Thũgũrĩ ya cuma ngũrũ cia gũtura ngari kuma nja ya bũrũri nĩyo rĩu ĩcũngĩrĩirie ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka ahũri a biacara ĩno hamwe na ahũthĩri makĩng'ethanĩra na rũhonge rwa KEBS. Rĩu andũ nĩ marakaya, nduka nĩ hinge nyingĩ mũno cia spare tondũ mũndũ ena rũni nĩ ũtahirwo, ndũrĩ na spare ciaku ciroka. Gũkinya Dubai kũrĩa mĩrigo ĩbokagĩrwo no wone mĩrigo ĩrĩ thĩ tondũ inspectors arĩa mathurĩtwo nĩ thirikari na ti ũrĩa mathurirwo nĩ maregete kũ inspect mĩrigo ĩno itũ. KEBS maugĩte matihingĩte thũgũrĩ ya cuma ici ngũrũ kuma nja ya bũrũri, ĩndĩ kĩrĩa mareka nĩ gũthingatithia watho ũrĩa marauga wanjĩrĩirie gũthondekwo mwaka-inĩ wa 2013 na kwanjĩrĩria gũkinyanĩrio mwaka-inĩ wa 2014, ona gũtuĩka onjoria ta Alpha Gachamba arĩ na mĩaka 15 wĩra-inĩ ũyũ wa kwendia cuma, nake mũrunawe Mwangi Ngibũ-inĩ arĩ na mĩaka 20 wĩra-inĩ ũyũ, na marauga watho ũyũ nĩ mũgeni. Ithuĩ tũkoretwo twĩ spare mĩaka mĩingĩ mũno, no ti twĩna ũhoro ta ũyũ tondũ ithuĩ twĩ stakeholders a biacara a Ngara na Kirinyaga Road na industrial area na the other stakeholders a insurance na aya angĩ marutaga wĩra ũyũ kuĩte marũni, we are all grounded. Biacara ici citũ cia spare twĩna andũ aingĩ mũno anyinyi, mũndũ athiĩ akomba ngiri 500, ngiri 700. KEBS ĩrauga watho ũyũ ũgĩthondekwo, anyiti itemi othe hamwe na mũingĩ nĩ maheanire mawoni maguo, ĩndĩ agũri a cuma ici marauga matiũĩ. Kenya Bureau of Standards ĩgĩthondeka board of directors, ona ithuĩ tũrehaga spare tũingĩre in the board nĩgetha tu agree nĩkĩ gĩtarĩ reo, tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga kũrehe kĩndũ kĩũru. Reke tũtige kũhũthĩrwo policy nĩ KEBS maikarĩte obici. Let the KEBS come on the ground, matũrie we are the stakeholders, matwĩte ithuothe, we agree on the policy. What are we going to do? Rĩu rũhonge rwa KEBS rugĩte watho ũyũ ndũratigithĩrio na rũgatha abithaa aruo arĩa mahĩtũkagia mĩrigo ya kuma nja ya bũrũri matikahĩtũkie cuma ici. Nĩguo tũngĩ prefer matwĩte na twethe the way forward as a people of Kenya. We are also stakeholders. Twaimĩrire gwĩ thirikari kũmĩthura nĩguo tũthikagĩrĩrie, no ndĩratũthikĩrĩria gũtũra maratwĩra, which is very sad for us. Andũ marahinga makainũka. Wĩra ũyũ wa spare tũkoragwo na andũ arĩa mendagia mĩkawa-inĩ, arĩa macaprayaga makwĩ makanika, kwĩna makanika arĩa me stakeholders aitũ. Watho ũyũ wa KEBS ũngĩhĩtũkio na ngwaria na Gĩthũngũ, it will have ripple effect. Onjoria ya a cuma ngũrũ rĩu marĩ na hahũ wa kwanjia kũhinga biacara ciao kumana na watho ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.